nawe wirutanirio kindathime. Nĩ rwĩmbo rwa gĩkeno mũtumia mwene ng'ombe ĩno akĩrũhia nĩyo gũciara tũmori twĩrĩ na gategwa kamwe. Nĩ ndĩrera Ngai nĩ ngatho tondũ mwaka ũyũ nĩ ndonania Ngai nĩ aronania kũndathima. Nĩ njetereire irathimo nyingĩ na karia kaingĩ. Ng'ombe ĩno ĩrĩa ĩhetwo rĩtwa Mandera ĩraciarire thikũ 10 mbere ya ũrĩa ĩratanyĩtwo gũkũ ĩtarĩ na ũritũ o wothe. Yaciara rita rĩa mbere ĩtagwo Mandera ĩroimaga rita 28 na ngakorwo ndĩmĩendete mũno ng'ombe ĩyo. Na yaciarire gacaũ getagwo Texas Kamori na ngĩkenda makĩria karĩ oho kena mwaka nĩ hĩndĩ karahingia mwaka. Ngĩmĩheithia ndume ĩracoka ĩraciara tũmori twĩrĩ na gategwa kamwe. Na ĩkiuma rita 28 kũringana na gĩthomo gitũ twĩragwo rita rĩa kerĩ nĩ gũkorwo ĩkĩongerera iria makĩria. Rĩu koguo nĩ ndĩra expect iria rĩingĩ kwĩ ng'ombe ĩyo. Rĩu mũciĩ ũyũ ndũrahũa ageni magĩũka kwĩrorera magegania, angĩ makĩenda kũmenya mbegũ ĩrĩa ĩhetwo ng'ombe ĩno, nao angĩ makĩenda kũmenya ũrĩa mũrĩmi ũyũ arĩithagia mahiũ make. Ng'ombe ĩyo tondũ nĩ tũkaga gũkũ rĩ, ndĩronaga ĩhana o ũrĩa iria ingĩ ihana. Ndionete ĩno tiganu, no ndaigua nĩ ciana ithatũ rĩ, nĩ ndaigua twatuĩka surprised tondũ thĩinĩ wa ciana ithatũ tũtirĩ twaigua, no igĩrĩ ndanaigua no ti gũciona. Ndeto ĩno ĩgĩtarĩrio nĩ mũtaaramu ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa mahiũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Animals nĩ producaga rĩu multiple birds, nĩ ciũkaga kũringana na itumbĩ, kũrĩ rĩgayanagia rĩgatuĩka rĩu icio nĩ identical, kwĩ rĩthiaga ciathi na makafertilize ĩgakorwo rĩu nyamũ mũthemba wa female nĩ produce matumbĩ maingĩ na no mathi mafertilize na kũ thĩinĩ me matatũ. It's possible na nĩcio ituĩkaga fraternal twins, na nĩ kũrĩ ici igĩrĩ cia matumbĩ kũgayũkana nĩmo metagwo identical. Wendi wa mwene ng'ombe ĩno nĩ kũrera tũcaũ tũtũ na nyina watuo, akĩrĩgĩrĩra atĩ rũciaro rwayo nĩ rũgũtheremia ũhiũ wake. Itanya na mwĩhoko wa mũrĩmi wothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yake nĩ amĩrora wega nĩguo yaciara agĩe na iria rĩiganu rĩa kwendia. No gũkũ itũũra-inĩ rĩa Gathĩgĩ ng'ombe ĩno ciarĩte tũcaũ tũtatũ, nĩ amu mũrĩmi rĩu ena mori 2 na ndegwa 1 na iria rĩiganu rĩa gũtwara ndĩri nĩguo agĩe na kanyamũ mũhuko-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gathĩgĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.